ciwa ritwa riaku. Nayo basha no mwathani aneanwo ni twagucokeria ngatho. Ni amukira ithe witu amatu-ini. Twagirira kigongona-ini giaku niguo mwathani ukiamukire. Kiruta wira kiamukirwo ni we. Na wale moka gucokia ngatho umaririkane no marathime ni tondu ogoci wa ritwa riaku. Amukira ngatho ici mwathani ni tondu ni ciaku. Na ithuĩ tũtũre tugaga wĩ mwega, na we ũtũre ũtwĩkagira ni tondu ogoci wa ritwa riaku. Tũigue tũgĩgũcokeria ngatho ni tondu twahoya wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo ucio mwathani witu. Amen. Chairman itikira tuhoere mwana ũyũ. Mwana ũyũ ararĩ harĩa crusade ira. Niturahoire niwe. Na akona sijui ni nini hii. What is this? Ni growth. Na no ndiramionire ira. Tuhoe tondu mwathani mwana ndari nondo angikorwo githe tiguo. But we want to pray agutio ni Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Reke ithuothe tu unite wĩtĩkio witũ igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ okire thĩ gũtarĩ na mahĩtia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ tondũ ana calmness that you gave this boy last night. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani. Na nĩ tũrenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ kũhonokia nyina. Mwathani twagũtĩĩa. Na tũrenda mwathani kwarĩria this growth. Tũrenda kũmĩarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. That you depart. We command you to go in the name of Jesus. Your grip upon the child. Netwarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Netwakania growth ĩno. Netondo any sickness comes from the devil. We want to address you. Spirit of the enemy, come out of this boy. In the name of Jesus Christ. In Jesus' name. Twarega watho wothe wa ngoma. Ũrĩa ũngĩkorwo ũrorereirio mwana ũyũ. Whoever might have tampered with his life, we want to cancel your plans. In the name of Jesus, the power and the authority that you've given us, the Church of Jesus Christ, the power and the authority that you have given me as your servant, I want to command any sickness in the child to live in the name of Jesus. Come out of him. God, we worship you. Newega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkonia mwana ũyũ. Nĩguo atuĩke ũira. Nĩwĩkaga. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia. Twakanja wĩra wothe wa ngoma. Twakanja kĩgongona gĩothe gĩngĩkorwo kĩarutirwo na mwana ũyũ. Na mũtũrĩre wa mwana ũyũ. He is not going to be a sacrifice. There's going to be a testimony of what God can do in the name of Jesus. Oh, imwathani twagũtĩĩa. Nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmwĩkĩra. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩkĩra. Nĩguo mwathani tuone mawĩko maku. Na rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Tũigue tũgĩkũhoya mwathani. Nĩ tondũ twahoya na wĩtĩkio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio mwathani witũ. Amen. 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 Therefore, die na wega elders Karaide, Gladys na mũthuri waku, you and Felicia. Only the formula ora tugaga. Get a sacrifice. Lehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũtikerira rĩngĩ. Rĩu tũrenda gũthiĩ ciagũteithie tu. Rĩu tũrenda gũthiĩ kwaya, mũtiũkĩre kwaya. Mũtiũkĩre. Haya, rwĩmbo.
Bwana asifiwe. Uguo we niguo ngienda kuhurirwo ruhi. Mahurira iruhi rwega tondu they are very smart na ni maina wega. Hura ruhi wega, tiga gikoro. Bwana asifiwe. Kahinda gaka tukuigua ciana citu ikihoerwo na ikuhoerwo ni mutungatiri witu. Ciana rehei ciana cituike cia kuhoerwo na mwana wothe ngihota guthie Sunday school ni atwarwo kuria Sunday school ni tondu guku gutiri undu araigua. We ni we oraigua no mwana ndaraigua. Rehei ciana cihoerwo ni mutungatiri witu. Watoto waletwo kwa Yesu. Ciana ni cirehwo, mundu urahota kwirehoke, utarahota guka rehwo. Kava kugiana nako riguo gikare kwa Mwathani, andu kagiana nako. Indi wengi. Mutumia umwe kuria Nyeri gitungata na ndari kairitu. Ajiraga ati mwana munini akinyangaga nyina na ithe maguru na kiratu na indimwe no weherie tagaka kareo ni baba wao. No akura akinyangaga ngoro na eruo. Sini kweli? Gakura gakinyangaga ngoro na eruo muno na ndungiota kweheria. No thiire kwa Ngai eherie. Bwana asifiwe. Amen. Gwiciria otiga karia kagine ni kareho ona kau twahoera ni kareo kwa Jesu na gaka turandikire ni gegutura thiini wa ritwa ria Jesu na ni gekuhona na nyamu iyo ni guthie mwaro ithe itu dutengerie ni karatengera karia kuja haraka kibia kwa Yesu hivyo that is good. Amen. Turugame chama ntuge witikio ni njitikitie Ngai mwene inya wothe waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo India Poncio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo agiaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ni akoima kuo oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ninge ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andu aria theru naguo kwerwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo moyo tagathira. Aciari murute ciana imani ya mitume ikiwa ni Kiswahili au English ideno memushi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, twakushukuru kwa sababu ya watoto hawa umetupea kama wazazi na hata ukatupea kama kanisa ili Bwana tukulelee. Twawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Twaomba baraka juu ya watoto hawa. Tunaomba Bwana tukiwalea, tukiwafunza na hata tukiwaombea. Tunaomba ili Bwana ikiwe na mkono wako wa rehema na upendo katika jina la Yesu Kristo. Twakataa madhara yote ya yule mwovu ingine ambaye inatumia watoto wachanga bila kujua. Twafunika hawa na damu ya Yesu Kristo na tunaomba wema wa Mungu kawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea hata wale wakubwa Bwana, wale ambao tuko na wao, wale wa Sunday school na hata wale wakubwa youth, wale wako colleges na wengine secondary. Twawakabidhi mikononi mwako juu pamoja na hawa ili Bwana ukawashike na ukawaongoze. Bwana, mabaya isiwakute kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu na tunajua unawapenda. Tusikie Bwana tukiomba kwa sababu ya watoto wetu, watoto wa kanisa. Twaomba kwa imani katika jina la Mungu Baba,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini. Amen. Watoto mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Asante. Mwathani agocwo. Kahinda gaka tukuigua tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo ni Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Aritwa jitago Samson Ndegwa ndi muhonoku na ningumurehera matangatho maitu ma muthenya wa umuthi. Wa mbere handu-ini wa parish minister, our visiting minister, the elders and the LCC, ngwenda kuoya mweke uyu kumunyita ugeni thiini wa Sunday no umuthi githomo itu gia Gikuyu, feel that you are in the right place. Wa keri no twende kumenya kana twina ageni muthenya wa umuthi. Aikoni taria kuria mbere kuhoya na ithwe no ngurio rugame niguo tukaribishe kirasmi. And at the same time ningwenda welcome andu aria maratuora online na aria me thiini wa diaspora, feel that you are in the right place. Any visitors that we have for today? Oh yes, tuko now. Visitors. Yes, we have several. Wanakwaya wetu, tukaribisha wageni wetu. Asante wageni wetu, karibuni sana Sosiani na gikorwo woka kuikara mweno uyu na niwenda kanitha ya kuhoera. Karibu sana Sosiani no one our elders niguo tukuingirie mafuku-ini maitu. Na ikoni wacoka kuri uthomagira twenda gutuma na ngeithi citu cia wendo wa Mwathani kuma kanitha witu wa Sosiani. Feel that you are in the right place. Tuina bena matangatho. Group ya BSR ni mugucemania immediately after Kikuyu service haria kona-ine on the left side. Umuthi kuma thaa kenda ithuothe twarikia githomo gutuyo ni chairman nituguthie kuria Jacaranda grounds andu a crusade twina ya Nairobi South Presbytery. Koguo muthenya wa umuthi tutina district thiini wa mitaa itu. So all of us, let us accompany each other to Jacaranda grounds. Umuthi thiini wa service ino nituku launch the deacon zones na chairman twakinya ihinda riu ni agutuguide uria tugwika. Twina marua maiganu na tutumeirwo na ngumathoma o uria mari. Wa mbere ni kuma United Winner Circle marauga kwina hybrid special general meeting mweri 30 November 2024 kuma thaa 4 cia rucini. Agendas ni guthoma minutes ya notice ya convene mshamanio sio na minutes kwina conversion of satellite office to a branch, kwina opening of the bank account, amendment of SACCO bylaws, share capital capping na any other business. Mwadamaya nima sainito na Evelyn Mwangi, Honorable Secretary. Niturahikanio mweri 15 wa December niguo twakona muthenya witu wa Thanksgiving na hena maratwadikirwo haha ni our Reverend Albert Kikonyo, the parish minister to all congregations. Thanksgiving Sunday, 15th of December 2024. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. We thank God for the fact that we have come as a parish. From the beginning of January 2024, God has enabled us to see this far. Despite a few challenges, for example, floods, the anti-finance bill demonstrations, house demolitions, and the high cost of living, our God has reigned and we remain remnants in his vineyard. As part of our tradition, the second Sunday of December always remains a day set aside to thank God for his mercies and grace. That is from Psalms 100,
verse 4. This year, our Thanksgiving is on 15th December 2024. Come, let us sing joy to the Lord. Let us shout out praises to our protector who delivers us. Let us enter his presence with thanksgiving. Psalms 95, 1 to 2. God bless you as you prepare for this auspicious occasion, by Reverend Albert Gikonyo. Yes, we have another one about the crash program and the pastoral session. Receive Christian greeting in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is the author and finisher of our faith. This to inform all our members the following: that we shall have a 2-week crash program for the teens starting 25th of November, that is tomorrow, to 6th of December 2024, at Sosiani Church in Judea. We'll be together starting 8 a.m. to 12 p.m. Tasia Church will be from 1 p.m. to 5 p.m. Admission service will be on Friday, 6th of December 2024 at PCA Sosiani Church starting at 11 a.m. Parents of the candidates are encouraged to attend the service. Pastoral session will be on Friday, 6th of December 2024 at 8 a.m. at Sosiani Church. All to register with their respective elder district. May the Lord bless you as we continue to work together in his vineyard. Yours in Christ service, Elder Daniel Joe, our session clerk. Hari uhiki tweterwo na ni guthoma kandi ino twandikirwo PCA Sosiani Church kuma kwi family ya Mr. and Mrs. Ben Kiriti wa Mathai na Prisika wa Irimu Kife mena gikeno magita PCA Sosiani Church igogo-inĩ rĩa ũhiki wa ciana citũ, that is Peter Jerry and George Mwangi ũrĩa ũgakorwo PCA Baraka Church Jumamothi ya mweri 14 wa December 2022 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha nĩ tũgakũngũĩra hamwe o kũu kanitha-inĩ thaa 8. Koguo ĩno kandi nĩ itũ ithuothe twĩtĩrwo ũhiki mweri 14 wa December. Tangazo la kufunga ndoa section 6. Tunawatangazia kwamba Bwana Nelson Mwaniki Njiro, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Tasia, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Nancy Mkabe Juma, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Tasia. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa December 2024 saa 4 ya asubuhi katika kanisa la PCA Tasia Church. Hili ni tangazo la pili, 24th of November 2024. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Mimi mchungaji wenu Reverend Albert Gikonyo. Haya ndio matangazo yetu kwa siku ya leo, na kama ilivyo desturi yetu, nikimalizia nataka kuwapatia misemo miwili ambayo ilisemwa na wasomi wa hapo mbeleni. Ya kwanza alisema, whenever you find yourself doubting about how far you can go, just remember how far you have come. Ati ungigakorwo ni ura doubt kuria ungithie, ririkana kuria Ngai akurutete nginya ukinyia hau ukinyete. The second one, the only difference between the ordinary and the extraordinary is that little extra. The only difference between the ordinary and the extraordinary is that little extra. So put that little extra for you to be extraordinary. Yaugirwo ni Jimmy Johnson. Na gerekia mwisho mothe ni ithatũ. As Christians, we should always not be afraid to ask who will let you in. Rather, we should ask ourselves, who can stop you? Who can stop us as Christians? Be blessed. Bwana asifiwe. Kaida gaka tũgwĩta Elder Mutoga atumenyithie marĩ namo.
Kanitha mwathani agocwo. Geithia iyo nĩ ũndũ wa mwathani. Yes, deacons, we have deacons be upstanding. We have deacon wa mwaka wa 2023, 2024, 2025. Loga maitano igora ndenda kuga. Yes, members, let's appreciate them. Thank you. Acio nĩ deacons aitwa mwaka ũyũ. Na turacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Members kanitha witũ tukoragwo na district 15 na district icio itongoragio nĩ elder hamwe na deacons ya mũrona marugamĩte. No nĩ tugĩte na concept ĩngĩ tureta district zone. Na tũkĩte na district zone nĩguo tuhote kũmũkinyĩra makĩria. Na kwoguo deacons ya marugamĩte o mũndũ ene na zone yake. Na ũikarĩte thĩ nĩ wega ũmenye zone yaku nĩ ĩrĩkũ. Tondũ wĩna district, wĩna elder na wĩna zone, meaning wĩna deacon. Nĩtiguo. Nĩ turenda gũ-commission aya members, our deacons, makorwo marĩ atongoria zones, na tiko ma-commission ta deacons, tondũ nĩ ma-commission last time. Turenda kũmahoera na nĩguo makĩoya the new role ya gũtungata ta leaders ya zones. Makaragia na authority ya matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na nyuĩ mamuona mũkaga kũmona ũrĩa mũramona mũkonaga nĩ atungati a Ngai. Bwana asifiwe. Na koguo deacons ũkai haha mbere tuhoerwo nĩ mũtungatĩri atwĩre kiugo kĩa gũtwĩkĩra hinya na iguo tuhote gũtongoria zone citũ ta ũrĩa Ngai angĩenda. Ũkai nginya arĩa menja deacons wale wako nje tukuje. Yes, Reverend, karibu. Good. Bwana sifiwe. Ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanitha na in fact no yambiririo tene muno PCA no andu marathi makianjagiria ende yao gukorwo na kindu kiretwo deacon zone. Deacon zone area deacons yo nao mabati kuruta wira na ni huthagia wira ni tondu andu makoragwo mari anini makaruta wira wa Ngai. Amen. Makaruta wira wao wa Ngai. Onakorwo mwe under an elder na we andu acio angĩ me under you niguo mwanyitana mwe zones nyingĩ ina district mukaruta wira munene wira wa kugocithia Ngai. And I want to read a word here na mweka ati muthie muthome 1 Timothy chapter number 6 and verses 11. Inasema hivi: But you man of God, na ni Timotheo weragwo ni Paulo na inde no ari mwamure already an elder. Not necessarily you are becoming an elder, but the responsibility that you are given. Arauga atiriri, but you man and woman of God, free from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life which you are called. Anatigwa mwete moyo wa tene na tene. To which you are called, to which you are called when you are made your good conversion before the many witnesses. In the sight of God who gives life to everyone, and of Christ before who while testifying verses 12, fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you are called when you made your good conversion in the presence of many witnesses. Idiria mwaturiria duha muge commissiono. You made a conversion, sidio? Na mukioya mehitwa, riu mehitwa eyo na so much pursuing righteousness, pursuing
godliness, pursuing faith, love, endurance, and gentleness. Kou nikuo kurwa bara iria yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai amũteithie kũruta wĩra ũrĩa mwaheo nĩ kanitha, mwaentrustirwo nĩ elders, deacon zone, nĩguo zone yaku ĩkorwo ĩrĩ active. Kou nĩkuo andũ mathiaga makagĩa na hĩndĩ ya kũhoya, ona hĩndĩ ĩmwe tondũ mũrĩ 10 ũcio mũkagĩa na hĩndĩ ya kwĩhinga mũkahoya hamwe na mũkamenyana, mũkomanĩrĩria, ona mũkaruta nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Amen. Praise the Lord. Rĩu ndiũĩ kana nĩ megũturia maru. Aya, turiai maru tũhoe. To mwaka mũreherwo tũmiuto. Akorwo ndũkũhota is okay. There are people who have problems with knees. Akorwo wĩna thĩna na maru, urugame thutha, no akorwo wĩna kĩrio urugame. Elders, simameni kwa sababu hii ni kazi mtakuwa mnafanya pamoja na wao, na kwa hivyo ni vizuri kusimama tukipeana hii kazi. Rekei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ niwe wĩtagĩra ndungata wĩra-inĩ waku. Na rĩu Mwathani, aya twahoya makĩoya deacon zone iria Mwathani maheo nĩ elders nĩguo makũrutĩre wĩra, na nĩguo wĩra ũhũthe, na nĩguo nao elders meheane igũrũ rĩa kũhunjia kiugo gĩaku, ona igũrũ rĩa kũhoya, na rĩmwe ona kwĩhinga kũrĩa irio nĩguo magagũthaitha. Twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũririkana deacons aya othe, aya maturia maru mbere yaku, na arĩa marũgamĩte tondũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Maririkane Mwathani ũmeke wega, maririkane ũmahe wendo ngoro-inĩ ciao, kwĩrutĩra nĩ tondũ wa wĩra waku, kwĩheana, nawe Mwathani ũmarathime amwe na family ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maninĩre maũndũ marĩa mothe mangĩgiria marute wĩra waku Mwathani, ũmatungate no meke wega nĩ tondũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩte atĩ nĩ megũtuĩka deacons. Ona rĩu makĩoya the small portion of the zone, mateithie kuoya na wendo na kwĩheana na commitment thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũigue tũgĩkũhoya Mwathani nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ. Amen. Na rĩu nĩ tondũ wa watho rĩahetwo nĩ mũtungatĩri wanyu, ningĩ watho rĩahetwo nĩ presbytery ya Milimani ya Nairobi South, nĩ ndamũingĩria into those deacon zones. Each one of you go and do the work of the Lord. May the Lord strengthen you. Mwathani aromũhe hinya, Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai aromũhotithia kũruta wĩra mwega ũrĩa amwĩtĩire. Rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ, kĩromũtungata nĩguo kĩhote gũtungata arĩa mũgũtungata, na nĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. God bless you. God be with you. Amen. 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 Asante. Mwathani agocwo. Nituthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ kwambĩrĩria 5, Athamaki wa kerĩ 5 kwambĩrĩria 1 nginya 15. Tũgũthomerwo nĩ Sara Waithĩra. Rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria 7 gũkinya 26. Tũgũthomerwo nĩ James Mugo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Athamaki wa kerĩ mũrango wa 5 kwambĩrĩria 1 nginya 15. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 5 kwambĩrĩria 1 nginya 15. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Sara Waithĩra. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake, na agĩtĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake, na arĩ njamba ĩrĩ hinya. No rĩrĩ, nĩarwarĩte mangũ, nao Asuriata nĩ moimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana.
nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli. Nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wamwathaga atĩrĩ, narĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia mangũ maya make. Hagĩgĩtonya mũndũ nyũmba, akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo, na nĩngũtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩkiuma kũu, agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha, ona cekeri cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũrĩra 10. Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli makũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩra-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa, ndakũrekeria ũmũhonie mangũ make. 7. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũraganaga, ona agatũma gũtũrwo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ atĩ honie mũndũ mangũ. No rĩrĩ, ta ĩciriei ndamũthaitha, muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. 8. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ atembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ he mũthamaki, akiuga atĩrĩ, ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩarekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake, ona ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ akamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jorodani methamba 7, naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũcokerera na nĩ ũgũthera. No rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩthiĩra akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti therũ nĩ kuma ekuma oke harĩ niĩ, akaĩre rĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngie oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru, ahonie mangũ. 12. Githĩ njũĩ citũ cia Dameski, Abana na Faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩthamba kuo there? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwarĩria, ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkire? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩgĩikũrũka, agĩtobokia metobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera, ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kaana kanini, agĩgĩthera. Nake akĩhũndũka, agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene, ona gĩkundi gĩake gĩothe, agĩkĩrũgama mbere yake, akiuga ũũ, ti therũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũhi. Ithomo nĩ rĩrathiĩ na mbere. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Johana, kuma mũhari wa 7 nginya mũhari wa 26. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo James Mũgo wa Gĩtaũ, na nĩ nyenda Kristo wa Ngai. Johana 4 kuma mũhari wa 7. Na mũtumia wa kũu Somalia agĩũka gũtaha maĩ,
nake Jesu akimwira atiri, he mai nyue. Nigukorwo arutwo ake ni mathiite itura-ini thiini kugura irio. Nake mutumia ucio wa Somalia agikimuria atiri, ni atia tondu wahoya mai ukiri Muyahudi na nie ndi mutumia wa Somalia? Amu Ayahudi matiatonyaine na andu a Somalia. Nake Jesu agicokia akimwira atiri, ungiri kumenya kiria kiheanagwo ni Ngai na ukamenya uyu nu urakwira, he mai nyue, niwe ungimuhoya, nake niagia kuhe mai me muoyo. Nake mutumia akimwira, muthuri uyu, we nduri na kindu gia gutahana kio, nario irima ni iriku, ukirutite ku mai macio me muoyo. Anga uri munene gwe ithe witu Jakubu, uria watuheire irima riri, na agitura anyuaga mai maria mario me we mwene, ona ariu ake na mahiu make. Nake Jesu agicokia akimwira atiri, mundu o wothe unyuite mai maya ni aricoka kunyota ringi, no riri mundu o wothe unyuite mai maria ngamuhe nie ndari hingo akanyota ori. Mai maria ngumuhe nie magatuika githima kia mai thiini wake gia gutherukaga gikarehaga muoyo wa tene na tene. Mutumia akimwira atiri, muthuri uyu tahe mai macio, ndigage kunyota na ndigage guka o guku gutaha. 16. Nake Jesu akimwira, thie ugete muthuri guo muke nake. Mutumia agicokia akimwira atiri, ndire na muthuri wakwa nie. Nake Jesu akimwira atiri, ni woiga wega, woiga nduri na muthuri waku, amu wanagiana athuri aku 5, na uria mwi nake riu ti muthuri guo. Uguo uri kugama. Nake mutumia akimwira atiri, muthuri uyu ni ndona wi munabii. Riu ri maithe maitu mahoyagira Ngai kirima giki, na inyue mugaga ati Jerusalemu nikuo andu magirirwo ni kuhoyagira. Nake Jesu akimwira atiri, mutumia uyu itikia uguo ndakwira, atiriri kwi hingo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima-ini giki, kana o Jerusalemu. Inyue muhoyaga uria mutoi, ithui tuhoyaga uria tui, amuri uhonokio ni wa kuma kuri Ayahudi. 23. No kai kwihingo iroka, ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama. Amuneta acio ithe witu aracaria matuike a kuhoyaga. Ngai ni roho, nao aria mamuhoyaga no mahoyage na roho na makahoyaga nama. Nake mutumia akimwira atiri, ni njui Mesia ni agoka, uria witagwo Kristo. We oka ni agatwira maundu mothe wega. Jesu akimwira atiri, nie ngukwariria ni nie ucio. Ngai arathime ciugo ciake theru, na rio ritwa ria Ngai rigocagwo hingo ciothe. Thank you muno ni undu wa gututhomera wega uguo. Kahinda gaka tukurugama na iguru twite muhunjia witu na rwimbo undongorie Mwathani. Please.
Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ ũngĩtwarĩria nĩ tũgũkena, ũngĩkinyĩra meciria maitũ na ngoro citũ, tũkuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani twĩna gĩkeno. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria ithe witũ wa igũrũ, na tondũ tũkũhoire ũikaranie na ithuĩ, tũhoire ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria. Na ũyũ o ũrĩa mũndũ anyitaga, amwe manyitaga Mwathani na kũgũthũkĩrwo, angĩ makanyita na kũhorerio, na tondũ mũgambo waku Mwathani nĩ ũiguĩkaga, ndahoya ciugo cia kanua gakwa Mwathani ũcikinye ngoro-inĩ cia ciana ciaku, no marathime, no meke wega, no matungate, nĩ tondũ we nĩ wĩkaga ũguo. Ona niĩ ũkĩmarĩria ndũkahĩtũke, tũigue tũgĩkũhoya Mwathani, tũkĩreganaga na hinya wothe wa ũrĩa mũũru, ũrĩa ũkaga gũtũthĩnia na gũtũtanga na gũtũma tũtikaigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twahoya Mwathani ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia, amen. Amen. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũhe kamweke nĩguo njũke hunjie gũkũ Sociani, na njũkĩte nĩ tondũ andũ a mission team tũraina mission thĩinĩ wa Nairobi South Presbytery, na mũkĩgĩa tina mũnyaka Mwathani agĩathana hĩndĩ ĩno tũke Sociani, twĩ kũrĩa gwĩtagwo Jacaranda Ground, na tũrakenera Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũkoretwo narĩo. Andũ acio erĩ marahonokire, na angĩ tondũ the other day kwahonokete andũ 107, ira no kũrahonokete kĩndũ andũ 100. Nĩ tũrahoya at least a few magĩũke gũkũ, amen. Mwathani arogocwo, magĩũka mũmarere. Wĩra wa kũrera nĩguo ũkoragwo wĩ mũritũ, no Mwathani ekũmũteithia nĩ tondũ nĩ ateithagia andũ arĩa magĩa na wendo. Praise the Lord. Njĩtagwo Nancy Muthoni wa Shaure, nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngĩũka Shaure tondũ egũthiaga kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko, anjĩrire ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Mwathani arogocwo. Ndungataga Kangundo Parish, nĩkuo present lady thĩinĩ wa presbytery ĩno ya Milimani, na ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa wega wake. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mathoma macio twathomerwo merĩ thĩinĩ wa Athamaki ya kerĩ, 2 Kings chapter 5 kamweri ka mbere nginya 15, na John injili ya Joana 4 kamweri ka 7 nginya ga 26. Kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria gĩkumaga thĩinĩ wa Deuteronomy, na kotikio my sister thomire
Deuteronomy chapter 30 kamwari ka 19 na niko theme ya mission ito irauga mbere yaku uigeirwo muoyo na gikuo no karingiririo thura muoyo. Ciugo icio ciandikitwo ni Musa agicokera Maathani akira Isiraeli tondu mari ciana cia Ngai, no akamera mbere yaku Ngai aigite muoyo na gikuo, aigite kirathimo na kirumi, no akamaringiriria mathure muoyo. Haleluya. Na niĩ ndirenda twarie ũhoro wa angĩkorwo nĩ ũĩ, if you know. Na kumenya ni very very important mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kumenya angĩkorwo toĩ, it's very dangerous. Na mũngĩririkana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hosea, Mwathani augire andũ akwa moraga ni kwaga kĩ? Umenyo. Ni kwaga kumenya. Between you na kumenya gukagia na kũra kunene muno. Na mathoma maya meri ngwaria kiria niguo tunyihie mathaa. Twina characters ciganona, andu maiganona. Twina Naaman uria twerwo ari mundu ari igweta tondu ari mundu waruaga mbara. Na indemwe magithii Isiraeli kuhurana na Isiraeli magitaha tondu ni gwatahagwo ngombo. Na koguo magitaha kairitu kamwe na nagatigwetagwo ritwa, gagithie gakiheanwo kwa muthamaki niguo gatungatage mutumia, kwa munene wa bara, the commander of the army, niguo gatungatage mutumia wake. Na ni wega kairitu gaka ona gatari na ritwa, Bwana sifiwe, ko ni kari no menyo. Umenyo wa witikio wako ona gatwarwo bururi wa Suriata, niko iko ni kamuisiraeli. Haleluya. Na niko iko kwao ni kwari munabii, na niko ni kwari Ngai uhonanagia. Witikio wako ndweherire tondu wa gutahwo. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Na ni wega Kristiano andu aria metikitie Ngai gutuika ta kairitu gaka, gungigia thina tiga gutiganagiria witikio waku, tiga kuriganagirwo ni kuri Ngai uhonanagia. Authiire ndungata ciake no ni Ngai uhonanagia. Haleluya. Kari na message na nikaiguireire na manitha, na ndirakena ni roho uria urokire kuria presbytery uraiguira Jakaranda tha, na turauga ni tuguthie kumera ni kuri Ngai wohoraga andu mohetwo. Haleluya. Naamani atuire na mago, kairitu gaka gagituika uteithio munene muno. Na ndirenda gwitikia no gekirwo maundu, ni tondu maundu maria mothe mekikite mangiandikwo Bible-ini, Bible ino ndingiigania niguo John augire. Haleluya. Praise the Lord. No kairitu gaka gakiririkana uhoro wa witikio wako, na gakira Naamani, we ungithie Isiraeli kuria muradutire no ugie no teithio munene iguru ria mago maya winamo. Ni wega kuririkanaga. Haleluya. Wende mwandu matonga magia ngari ni mariganagirwo ni Ngai, magacokagia icicio tu na makahingiriria andu aria angi na hau nja. Halo. No riri ona wainga ndukariganwo ni witikio uria wahoire Ngai akuhe. Amen. Praise the Lord. Amoito mahoire Ngai tugikomboraga karumu kamwe na Mwathani agituhe nyumba. Ni wega kuheanaga uira uria Ngai anagwika, no kera andu ni gwikikaga. Praise the Lord. Tuika kairitu ga kuheanaga uira
Nejo maybe ana karagia ndeto icio gakirugaga tondu riu no mea ndungikira mistress muikare thi ati mwarie ndeto iriku nio makirugaga gagithambagia indo gakaheo gathambie kama na munene wakwa my master angimenya horo wa Israeli ni kuri uteithio. Haleluya. Ni wega kuririkanaga mundu wa Ngai horo wa witikio waku ndukariganirwo niguo. Kuri andu mabararagio ni Ngai makariganirwo ugatuika thina no gathinia ukanina witikio waku. Be careful. Na niguo Saitani endaga. Hello. Praise the name of the Lord. Ni wega guikaraga we no menyo. Tiga gukiga tondu ni wagia indo. Tiga gukiga tondu ni wa thina. Kuri mundu ungi ira arathire kuhunjerio arakorwo ati tondu ndiwe kaniro ni ari naguo agitahwo agikuma undu moru riu akiuga we ndegwitikia Ngai ucio ringi nari muhonoki. Woe unto that. Hello. Ona gongithie kugia thina no ngithie urarenjera ona ngithie tuika ni ukuragwo. Never forget, never give up your faith. Praise the Lord. Reke andu mamenye ni kuri Ngai uturaga. Hallelujah. Na Ngai rimwe ni arekagiriria thina niguo ahunjie nawe. Amen. Mwathani arogocwo. Naamani akirwo Israeli ni kuri munabii ni kuri Ngai uhonanagia na akithie nake tondu rimwe twagia riria twathomithio tutiendaga kulani faster. Naamani arathie aina mindset yake uria na munabii ucio ariuka toria thiko ici twikaga ati nie ngwiciragia ndathie kiungano kiu ndathie revival ngunyitwo ni mutungatiri anjigirire guoko anjike na tigwerirwo. Elisha na ndaumire ona ndaumire amuonete atumanire akiuga erwo athie agethambe Jordan maita maigana 7. Amen. Ni wega inde riria Ngai agukuruta kwathika kuri uria Mwathani arerana. Don't go with your mindset. Tiga guthie no ri uraiguire ng'ania ni arahonirio na aranyitirwo arathukathukwo aragwa aragaragara niguo arahonie na we niguo kwenda kuhona. God does not work the same every day. Amen. Praise the name of the Lord. Mwathani ni wega kumuthikiriria na mundu uria uwi Ngai athikagiriria the instructions. Nimuraririkana kira Joshua mathiururukie o muthenya rita rimwe muthenya wa 7 mathiururuke Jericho. You can remember that story? Hello. Na Joshua agiathika idimwe instructions cia Ngai cianaga tawana no akorwo ni mugutwarana na Ngai no mwaka urumirire na wagwa kigerio kwa Mwathani no gucokera ucokagira. Hallelujah. Amen. Mwathani no undu mwega ngenaga ni Ngai tondu ni acokagira mundu. In fact ni Ezekieli waugire ndugatigithie Ngai nginya umenye uria arenda nawe. Aona wagia kiroto na ni wariganirwo kandu na utagwika cokera ira Mwathani agucokerere to ni acokagira. Hallelujah. Ngai ni acokagira tondu wa wendo kwenda gutuhonokia. Naamani agithie na ni ndirakena tondu arikiriria ugire atiriri riu ni ndamenya. Now I know. Praise the Lord. I know. Thutha wa guthaithwo ni ndungata niguo ngugite kiroko I wish Ruto no ne ndungata ingi muthaitha imuririkanie maithori uria ariraga turitie maru metha-ini. Githĩ tiguo? You have been prayed to this position. No riu. Hello. Mwathani arogocwo. Riu turaria cia Ruto na ri korwo kwe ndungata ya gukuririkania we na niguo wang'athirie tondu ni wekire ati. Hello.
wonaga andũ makĩruta taithi ũkaririkana Ngai yakwa nĩ ndigire, na wathiĩ ndũririkana ũkahũthĩra, na rĩkorwo kwĩ ndungata ĩngĩkũririkania. Halo, Mwathani atũteithie kumenya. Na rĩrĩa arĩkĩrĩirie, rĩrĩa athĩkire ũrĩa erirwo nĩ ndungata, mũndũ ũretwo Naamani nĩ ahonire. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩkaga atĩ nĩ tondũ rĩrĩa ndĩraroraga Mago nĩkĩ gũtinda kũmwĩra nĩkĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ Mago leprosy, na yarwaragwo harĩa tene, tweragwo nĩ mami atĩ andũ nĩ marwaraga magatuĩka gatwara. Mago nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũru, na nĩ tũĩ Isiraeli apart from gũkũ Suriata, Isiraeli ũngĩarwarire Mago waigagwo kando na andũ arĩa angĩ, kana tiguo, tondũ arĩ mũrimũ wagwatanagio. Na rĩu ũrĩa wandĩkĩte kĩrĩa aũringithanĩtie na AIDS, aũringithanĩtie na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo is live what? Ti lifestyle, life threatening, nĩ mũrimũ wa kũrwara iyo gũkũraga, na you know that. Hello, Mwathani arogocwo. Na nĩ wega, no mũrimũ tũrĩa mwarwa ithe itũ araonire, koguo Ngai nĩ ahonanagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani nĩ ahonanagia. Ũmenyo nĩ very important, tondũ ũtũmaga tũigue Ngai. Thikĩrĩria ũguo, tũmenye Ngai na tũtwarane na kĩrĩra kĩa Ngai. Ũmenyo. Andũ othe matirĩonio instantly. My sister was not healed instantly. He had to go a journey of 8 months. Is that so? How many months? 8. Yes, 8 months. Eyokete Ngai na Ngai nĩ aramũhonirie. The issue is you must walk with God. No mwaka wa understand Mwathani akũruta wanu nĩguo agũtware grade 2, agũtware grade 3. Hallelujah. Na kũrĩ mathomaga na ihenya mũno grade 1 ĩgathoma mũthenya ũmwe, ĩndĩ wengĩ agathiĩ wengĩ. Mwathani na andũ a Ngai tũroga nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai na kwaga kũmenya ũrĩa Ngai aragia. Praise the Lord. Turenda gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ, turenda kũigua andũ arĩa angĩ ũrĩa mekĩirwo, handũ ĩtuĩke a testimony to desire ona ithuĩ tũrũmĩrĩre Ngai. Nĩ a testimony of kwenda kũgera the same. Mũndũ ũrĩa ũngĩ twathoma ũhoro wake nĩ the Samaritan woman. Mũtumia ũyũ tũrokĩte gũtaha maĩ, na atahaga ĩndĩrĩa the odd time, ĩndĩrĩa etagĩrĩire gũtahwo. Mostly ona kũrĩa gĩcagi twatahaga rũcinĩ na wainĩ, kana tiguo? Rũcinĩ nĩguo tige macapa akorwo nĩ ũgũthiĩ ũcoke, na wainĩ mũno andũ mauma cukuru magathiĩ magataha maĩ, you know all that. No mũtumia oka thaa thita, tondũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ ma-interpret which is might be true, nĩ tondũ atumia acio angĩ matiamwendete, nĩ mamũmenete mũno. But thank God, Ngai nĩ amwendete. Hallelujah. Praise the Lord. Onawe nĩ njũĩ ndũngĩamwendire, nĩ ũngĩaririe ũhoro wake. Oga mũtumia ũcio tigana nake, ona wona ohete njuĩrĩ wega, araga kuoha njuĩrĩ na nĩ athurie nĩ atũraga nao. Araga gwĩkĩra nguo wamenya athuri atano we, na nĩ arĩa mzito. Hello. No Ngai arĩ na bata nake. Rĩmwe no tũire mũndũ, rĩmwe andũ no makũire, tondũ a maũndũ marĩa ũkoragwo namo maybe ona ti waganu. Hello. Andũ onawe kũrĩa andũ mwaga niĩ ndaugire reke njikare gwakwa. Ithe tiguo atumia rĩmwe tugaga ke njikare gwake ke ndĩikarie. Hello. Mwathani ena bata nawe. The Lord is with you. Rĩngĩ nĩ ciana ciaku cianyuire bangi magĩkũira, no ngĩmuonana na gĩtambaya kĩa ngirũndi na nĩguo ahunjagia. Rĩu nawe rĩmwe ũkĩira
ukiriganirwo witikio waku na ni wega kumenya na ndaigua guo njikarite haria ni wega kumenya every disease comes from the devil. Murimo the ni wa saitani, including kunywa bangi wa ciana citu, na witikio waku no umarute kuo. So somebody was giving a testimony ndiri aturaga kwa Ngoma na ugaga atiriri andu aria matakinyagira muno ni horo wa mbere ni athuri aria atumia ao mari ahoi Ngai. Ona ungienda kuhimbiria ucio nduhotaga tondu koraga ari murigishirie. Haleluya! Iwe wakirire na ndumuhoyagira uganda ugirere kianywe enda gukua ni akue. Halo, agicoka kiuga ciana iria ciri aciari mahoyagira ciana icio itingihota gukinyirika ni saitani. Mathiaga menda gucikinyira, ona menda gucie bangi kare. Koguo ni kuga atia twambatie turirikane witikio witu. In fact, you don't need to do much. Ohoro wa gwitikia Ngai, ciana ciakwa ni cia Ngai. I cover them with the blood of Jesus. Hallelujah. No rege nao na tina itheru ni uamue. Hallelujah. Huyu mchana alikuwa ameamua maishani mwake. Alikuona ke aliohoro wa Ngai na munabii kwene kundwe migwate ni tondu nducio wari thiini wake. Hallelujah. Witikio no mwaka ukorwo ri thiini waku, akorwo ni ugutoria. Praise the Lord. Tondu kwina gitumi kiria giatumire Ngai akuhonokie. No rugame, you have a purpose in life. Ona ko wera iniore, you have a purpose. God has a purpose for you there. Stand for your faith. Hallelujah. Stand for your faith. Mutumia Msamaria azemania na Jesu, makiambiriria kwaria na Jesu ni ekumuhoya mai. Kamuria riu eri ogikira Jakubu uria watweire githima giki amwe nario ake na mahiũ make makenyua. Na Jesu agimwira agikorwo ni uwi, if you knew the gift of God, if you know the gift of God, andu a Ngai agikorwo tuyu ria Ngai agika. Ona bururi riguo haraganite oguo riu andu maraina Ruto matiraina Ngai. We need to trust in God, not to trust in Ruto. Praise the name of the Lord. Not on the MPs. Riria twathire gwika kiria haria, chairman, keep your time. Haria twerirwo ati andu othe mathiaga kiharo kiria ati ona, in fact they told us ati ana tungienda Ruto guku muthi agiuka guku. And I was very shocked. The other week he was there. Do you know that? Yes. You are here. And we need to refuse. Inya wito dogotora kuria. Inya wito no thamaki wito gutura na Ngai. Hallelujah. We need to know that. If it has to be that, then no mwaka turugamirire witikio witu. Takairetu ka Israeli. Hallelujah. No mwaka mutumia Msamaria ungiruta mai macio ku ndukihe ndige gwithinagia guka hatha iria itagere na nyume na ni gukena ni kiugo kia Mwathani Jesu aramwira atiriri mundu uri okunywa maya ndakanyota. Na ko Msamaria ndara understand wega alitherukaga mai ma muoyo ira Mwathani tuma mai makwa magatherukaga thiini wakwa. Hallelujah. Thiini wakwa niguo ndegua mai ma muoyo magatherukaga. Iwo therukaga ki? Nganja, rumena, irumi, marakara, kumena andu oro uguo. Hello. Praise the Lord. Rugama ndagike mwire Mwathani ngwenda mai macio. Rugama. Ira Mwathani ngwenda mai macio Mwathani. Matherukage nijo dire ruga na irio namo. No matherukage thiini wakwa. Pray for yourself
to mwaka uinirwo karwimbo na praise and worship nimekwenda kuhoya. Oyai kwanza, you young men and women, you need to pray that God may give you living water. Hallelujah. Living water ira mwathani akwe maaĩ ma muoyo matherũkage nda yaku yumage maaĩ ma muoyo. Nda yakwa mwathani ngwenda therũkage maaĩ ma muoyo. Nda yakwa nĩ ngwenda yumage maaĩ ma muoyo, makaguna ngoro yakwa, makaguna meciria makwa, makaguna andũ akwa, makaguna kanitha waku maaĩ ma muoyo. Hallelujah, in Jesus name. Amen. Amen. Tuikare thĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maaĩ ma muoyo magatherũkaga. Mũndũ angĩthura muoyo, andũ agũthura gĩkuũ, kũrĩ andũ matathuraga magakira ũguo tu. Gĩkuũ gĩtininda kũthurwo. You just need not to choose life. If you have not chosen life, you have chosen death. No Musa araringĩrĩria andũ akamera inyuĩ thurai muoyo tondũ nĩguo ũkamũteithia. Thurai maaĩ ma muoyo tondũ nĩmo marĩtherũkaga nda cianyu ikauma maaĩ, maũndũ magateithĩka tondũ kwĩna maaĩ ma muoyo. Hallelujah. Where you are employed gũkagĩa maaĩ, andũ makanyua makaigua wega. Praise the Lord. Hallelujah. Mwathani Jesu arauga atĩ maaĩ macio mariumaga. Na mũtumia akamera, "Hey, ĩndĩrĩa mwĩra atĩ na mũthuri ũrĩa wĩ nake rĩu onake ti waku." Kama, "Hey, ndona rĩu wewe mũnabii." Arathiĩ akĩguũragĩrio, ngoro yake ĩkagĩa na kamwene na ndaramenya ĩkagĩa na. You have to allow the Spirit of God read you to know about the prophet. Is a prophet, which is true. Agacoka kamenya he is a Messiah. Agathi akĩgĩaga na ũguũrio. Hallelujah. Akĩmenya na nĩ Messiah. No arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ndĩgoka kũgĩe gũciarwo na nĩwe Kristo Mesia. Jesu akamwĩra ũrĩa ũrakwarĩria rĩ nĩwe. Hallelujah. And the story continues. If you read, mutumia Mũsamaria ngoro yake ĩkĩgĩa ũtheri. Hallelujah. Agĩthiĩ kwĩra andũ atĩ niĩ ũkai muone mũthuri wa njĩra maũndũ makwa mo. Ũngĩthoma John ĩyo rĩ, Asamaria mokire na magĩthaitha Jesu aikaikare nao, na agĩikaikara, magĩcoka makĩra mũtumia Mũsamaria, rĩu reke tũkwĩre, tiwe watũma twĩtĩkie, ti tondũ nĩ ũtwĩtire, rĩu nĩ tondũ nĩ tweyonera na ningĩ nĩ twetĩkia. Praise the Lord. Ngai nĩ ekaga, no mwaka ũmenye na ũrũmĩrĩre, na every opportunity kamweke gothe mwathani akũhe mũndũ wĩtĩkĩtie wĩna maaĩ ma muoyo thĩinĩ waku. Hallelujah. Ũthurĩte muoyo na wĩna mo thĩinĩ waku, marĩthereraga magakinyĩra andũ arĩa angĩ. Uga ameni. Bwana asifiwe. Jesu Kristo wa mũthura oka thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa John, he is the light of the world. Nĩwe ũtheri wa thĩ. Hallelujah. Egũgũtherera ũhote kuona maũndũ, wage gũikara wĩ mũrigĩrĩre, ũikare ũkĩmenya mwathani nĩ ahingũraga mũndũ maitho akonaga. Saitani okaga akĩenagia mũndũ na ahanainie maũndũ, no ĩndĩrĩa maitho maku mahingũka, ũtheri ũkwaragĩra, ũkona the real thing. Hallelujah. Akorwo nĩ ataki ũkamenya no nĩ ataki ya Saitani. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. No kaga kũnoga tondũ andũ a Kenya a Kristiano nĩ kũnoga manogaga. No rĩa twahoire, kawerirwo ũtige kũhoya. Hallelujah. No rĩa twana kũrĩ mũndũ ũngĩ ũratwĩrire kũrĩa ajira, what do you say pastor? Unasemaje sasa? Na vile si ni kanisa iliingiza huyu mtu.
Sasa unaona vile imekuwa. Hata angali angekuwa huyo mwingine, nikamwambia wacha nikwambie, hata ukishindwa kanisa injashindwa. Mwathani arogozwo. Ndirenda gukwira na ruto agika uri agika. Kanitha ti mohote, kanitha wa Ngai ne mutheru na ndungithaio ni mundu. Uga ameni. Bwana asifiwe. Na ndugetikire guthaio tondu andu ni meka mehia kana meka maundu matagiriire. Toruto inde mwe nitwaragia oro elders ya kanitha, inde oro athuri ya kanitha, na oro wa inde mwe atungatiri, oro wa makanitha. Tari ukuratuikithia kanjo muthenya ungira twirire muthenya wa Thursday tuthiete road show. Turerirwa ni kanjo. Unajua lazima mtoe kitu kidogo, ni kwa sababu hata sisi tukikuja huko kwa kanisa tunaletanga bahasha. Halo? Nikamuuliza, kwa hivyo sasa kwa sababu mnaleta bahasha, kwani mnaletea nani? Sasa Yodajo akajiniambia, wewe mchungaji ondoka. Na nikaondoka. Haleluya! Ni vizuri kujua hata ukileta kwa ndware mekurehete bahasha ha matinarera karaja one irio haha marehera Ngai ni wo kurathimaga riria wa murehera. Haleluya! Na I thank God tondu Elisha ni aregire bahasha, no re wacikenyenirire agikinyira mangu. Ni wega kuiguaga mugambo wa Ngai. Sema amen. Mwathani arogocwo. Na ni wega tondu iria ruto arayania ni ciraregirwo o kuigua. Na ni wega indi mwathuria kanitha kukoragwo tuingukite maitho cio muthe. Glory be to God tondu ni njui they are accepted. Praise the Lord. No kore ndi andu marirehaga mbeca kanitha tukamera rudi. Bwana asifiwe. No riu ndungira mundu tondu wa kumuira, tondu mota kwira mundu ni tukumuira. No ni kuri maitho maingukaga. Ungithoma thiini wa Ephesians chapter number 1 and verses 17 and 18, Paulo ahoyagira Efeso mainguke maitho niguo mahote kuona. Mwathani arogocwo. Nie ndanarerwo bahasha ni andu wabici unacio politician na mutungatiri tunataka gutea maguta. Ngamwira riu ri nie ndirenda bahasha ino tondu 1 2 3 nie ni ndegaga. Haleluya. Ni ndegaga nie mwalo Ngai anginjira ndege ndingimehutia. Haleluya. Ni wega tiga gutengeragira anako we muthini, tiga gutengerera indo ciene, tiga gutengerera. Ni uri tengerera gikuo na we wathurire muoyo. Haleluya. Riu utheri wa kwarira ni uri hota kumenya cia muoyo na cia gikuo. Githio na muini wa rwimbo ndainire indi mbere ndathamagia kanua ngameria ciothe, no riu ni ndamenyire kuri cia muoyo na cia gikuo. Haleluya. Cia gikuo karegana nacio. Bwana asifiwe. Cia gikuo karegana na ke? Ona utari na mutu ukera Mwathani, na njiraga Mwathani nie wenda kurekia kuma haha, wenda kurekia kuma haha Mwathani ndigo karekia, wenda ciuke na maguru igoka, no ukamenyithia ngoro yakwa ici ni ciaku. Amen. Na to mwaka kono mutungatiri even you as a member. That's how niguo andu riu maratawo gwa saitani tondu twendire mbeca tukimena, twendire mbeca gukira muoyo. Hello. Kava wendie muturire waku. Andu marayana ciari yao, makayana their brothers and their sisters to be sacrifices of the devil niguo maheo mbeca, muico ene makareo nyama. May the Lord have mercy on us. Hallelujah. Ginya andu apisi ene mekaga uguo. Koguo ni wega kumenya. Ndirenda turugame tondu ciama ni mathaa make ni mekwenda gukinya. Niguo twire Mwathani atiriri, Mwathani maundu matatu ni ndirenda umenyo Mwathani, ni ndirenda kumenya. Na Naamani augire riu ni ndamenya kuri Ngai Israeli. Hallelujah. He went to the servant of God to confess that there is a God in Israel.
tiga itanagia time kumwira uhoro wa mundu wetagwo muthamaki Joram ego tamburaga nguo ciake akoria riu mundu uyu ri ni aranyendera haro niki nie ndi Ngai onanagia mundu wa witikio Muisiraeli mundu muhonoki uriraraga na mwana murwaru ndwire mwathani akunyitire nginya rucio kinyo tware thibitari. Hallelujah. Mwathani arogoco. Praise the Lord. Ndirenda wire Ngai akuyo menyo no hote gutwarana karugendo na mwathani. Mwathani ndegũkũikũrũkĩria rimwe na mwathani anjĩra atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondu ĩndĩ ĩmwe twĩraga mwathani eke some things mwathani ndarĩkaga. You know he has given us power and authority. You know that. Akorwo mwathani akweire wathani wothe na hinya wothe ndarĩũka kũhonia mwana nĩ ũrĩa mũrimũ ume. Niwe utasema I command you, I've been given power and authority, and now I command you out in Jesus name. Praise the Lord. No mwakomenye wanawatindũkĩra mwathani uka mwathani ũkũme ngoma ĩno. Mwathani arenda wĩre ngoma ĩyo rĩu nĩ ndakũmenya na rĩu no mwakogie no menyo nĩguo menye atĩrĩrĩ ngoma ĩno nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ĩingĩrĩire ha. Mwathani nĩ ndaregana na ngoma ĩno na nĩ ndakwatha ume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo nĩ mehia marĩa ndehirie rĩ mwathani ndahoya ũndekere. Jesu akuire tondu wakwa no uyu mũrimũ no mwaka ũthiĩ in Jesus name. You have to do it yourself. Ndũgwĩta mũraikeke nĩwe. Akorwo thurĩte muoyo, it is you to command that particular spirit, that sickness to go, that devil. It is you to say it has to go. Hallelujah. Praise the Lord. No ni wega nĩ kũmenya twathura muoyo Jesu Kristo thĩinĩ witũ you know it is through his name. I command you in the name of Jesus. Na kũrĩ ngoma cioririe andũ rĩu Jesu rĩ nĩ tũmũĩ na Paulo rĩ nĩ tũmũĩ. Ewe nawe rĩ wĩũ halo menya itigakũgarũrũke. Nĩ wega kwĩmenya that you are with God. Muratwarana na Jesu ukamuiguaga ukaiguaga guoko gukirwo gwike oguo. Hallelujah. Werwo uigirire ukaigerera werwo weria ukeheria. Kuri ndimwe itada kuigererwo guoko cienda kuguthukirwo na mugambo. Kuri ndi ciendaga kwirwo now I command you out. Kuri ndi mwathani akuoya guoko agatumo na ti guoko gũkũ kũhonagia nĩ kwa Ngai tondu niwe wagwatha wĩke ũguo. Amen. Praise the name of the Lord. Ndirenda tũkĩre ndagĩka igĩrĩ chairman, ndagĩka igĩrĩ nĩguo twĩre mwathani atũhe ũmenyo. Hallelujah. Atũhe kĩ ũmenyo na mwathani ndahoya ndegĩtherũka maĩ githĩ ndũkũigua. In fact mundu nĩ aiguaga. You feel it. You literally know there is water. You literally hear brother. Nĩo maiguaga maĩ na makaguna ngoro yaku mbere na meciria maku macoka makaguna andũ arĩa angĩ. Hallelujah. Praise the Lord. Ucoke wĩre mwathani akũiyũrie maĩ. Ucoke wĩre mwathani niĩ ndathura ũtheri na Jesu Kristo nĩwe ũtheri nĩguo na rĩrĩa ũhingĩte maitho. Hallelujah. Ukaiguaga mũgambo ĩna ũrakwĩra this is the way, follow it. Acoka akwĩra mwena ũcio aca ndũkagere na hau ndũkagerie. No ngĩthiĩ ũigua roho Ngai akwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ ũthiĩ wĩ wika, we are not together. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maũndũ matatũ wĩre mwathani akũhe ũmenyo nĩguo hote gũtwarana na mwathani ta Mũsamaria nginya mwathani akwĩguũrĩrie na ũmenye. Hallelujah. Na ta Naamani na wage kũmia ngoro, wage kwaga gũthiĩ kwĩ mwathani ũkĩendaga ũrĩa aragwĩka.
ota gukorwo arenda gugutua a prophet in the church, ota gukorwo arenda gugutua muhunjia, ota gukorwo arenda gugutua an intercessor, arenda gugutua kindu kina, witikire niguo mutwarane na mwathani agutue. Hallelujah, praise the Lord. Ucoke mwere ni ngwenda mwathani utheri waku utherere niguo ndumeno ethire, ndumeno nene o thiini wa Isaia 9:2 kaugaga naguo bururi uri uri ndumanu muno ni kuonekete utheri. Jesu oneka muturire-ini wakwa. I have 2 minutes to say that. Just tell the Lord those 3 things. God Almighty, nindagutia Ngai, ndaoyo menyo, ndaoyo agutaukwo mwathani, meciria makwa kugia na umenyo waku, Roho Mutheru wa Ngai, even to be able to coordinate with you in the name of Jesus. I pray for coordination. I pray for obedience in the name of Jesus. As you give me knowledge that I'll be able to understand, I'll be able to follow you, Spirit of the living God. Naoya mwathani mae mamuoyo thiini wa muturire wakwa, na niguo matherukage magateithia ngoro yakwa, magateithia meciria makwa, magateithia aria me hakuhi nanie. Mae mamuoyo nimo ndaoya mwathani Ngai, na tondu niweria Musamaria ngiaoya ni ungiamuhe oya uwe. I pray for the writer, that dear Lord, you may write my life, you may write my ministry, you may write King of all glory, that I'll be able to see that the way may have light in the name of Jesus. I worship you and I exalt you. I lift up your name. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, King of all kings. We exalt your name. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twagucokeria ngatho, twagutia ni tondu wa gutwariria. Mwathani, twaguthaitha utuhe umenyo, Mwathani tuhe gukiririria na utuhe Mwathani gugwathikira, to hear commands from the Spirit of God, to be obedient, to follow the Spirit of God. Yukihinguraga maitho maitu Mwathani guo tuhote kuona kirigiriro na igai riria tuigirwo mbere itu, niguo turiende na tuririririe na tumene megia, twende utheru no thingu. Twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu, twagutia Ngai. Oi Mwathani, tuhe umenyo uria wanatuma Mwathani thi witu amatu-ini turure nduma-ini tutekumenya, tuthiage njira itari kuria iri ni kurigwo. Oi tuigwire tha Mwathani iguru ria family citu, tutiga gutiganagiria ciana citu inyariragwo ni ngoma, inyariragwo ni thi, yet you've given us power and authority. We pray the Lord God Almighty, you have mercy on us. Tuigwire tha Ngai, tuigwire tha na turi akuru, tuigwire tha riu turi anini, tuigwire tha Mwathani, tuigwire tha igua kiriro kia ngoro citu. Mwathani, twagutia ni tweririria mai ma muoyo o toguo Musamaria eririirie. Oi tweririria mai ma muoyo niguo matherukage thiini witu. Oi riria twacemania na maundu ma guku thi mamwe ma gutuma ngoro citu cigwirire very down, Lord, we pray for the water of life, living water that you give to those who desire. We desire nitwerireria mai ma muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, twahoya ututherere no theri waku. We ni wo theri wa thi, tutherere Mwathani, tutigakorwo turi andu merigitwo, tutherere ndino ya nduma nene Kenya. Mwathani, wo tuikare twihariirie ta iritu aria atano wathereire makihota to carry the extra oil. We pray, God Almighty, tutherere Mwathani, tutherere ithe witu amatu-ini niguo tuhote kuhonokia athuri aitu, tuhonokia atumia aitu,
tuonokie ciana citũ ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona tuonokie bũrũri witũ Mwathani kuma kũrĩ moko marĩa moru. In the name of Jesus, we worship you and we exalt you. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Kei twambararie moko maitũ twĩre Mwathani agĩrĩire. Hallelujah. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Take over. Take over our lives and rule and reign, King of all glory. May you rule and reign, Jehovah. Rule and reign in our lives. In each one of our lives, King of all glory. Breakthrough. We pray for a breakthrough in our lives. A breakthrough, Jehovah. Hallelujah. We worship you and we exalt. We lift up your name. Spirit of God, the teacher. Thiĩ na mbere ũgĩtũrutaga. Ũtũteithie gũkũigua na gũkũmenya. Gũkũrana maroho marĩa mangĩ mokaga ma ngoma. Nĩ twaregana namo. They have no part in us. They have no part in our lives. They have no part in our families. In the name of Jesus, we cover ourselves with the blood of Jesus. This message we cover with the blood of Jesus, that it will speak life to our lives. We have a breakthrough on God. Hallelujah. We worship you. Thank you, Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Asante. Asante. Thank you. God bless. Rekei tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na tũmenyithia ũmenye we kĩrĩa ũtherũkaga. Niĩ ndiũĩ ũtherũkaga kĩ, ona niĩ ndĩ wa Miriam no ko mũrona kũrĩ kĩrĩa muonaga ngĩtherũka. Ta rora ũcio mũriganĩtie wone ta aratherũka kĩ. Rekei tũtuĩke andũ a gũtherũka maũndũ mega. Atĩ ona Ngai oka, roho wa Ngai oka thĩinĩ wa kanitha ũyũ agatuĩka wa kũgĩa na handũ nĩ tondũ nĩ tũratherũka kĩ maũndũ mega. No ona twagĩtherũka maũndũ moru rĩ, ona roho wa Ngai nĩ egũka ndangĩũka. Koguo kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo wiki ĩno, ũmenye kĩrĩa ũratherũkaga kĩũru, ũtige gũtherũka, wambĩrĩrie gũtherũka kĩndũ kĩega nĩguo Ngai wa muoyo akũrathime. Mahinda maya tũkũrehe iheo citũ iria tũreheire Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Yes, nĩ kahinda kangĩ ga kũgoca Mwathani na indo iria tũhete na arĩa othe marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 throughout the week, kana hihi wĩna kĩo haha nĩ tũkwambĩrĩra nao coke tũthiĩ ngatho na mũhothi wa kawaida. Na ikorwo ina bahasha ya development no tũkuoya. Arĩa othe mena icunjĩ cia 10 ĩtĩkĩra igũka nĩ tondũ mathaa namo nĩ mathiũ mũno. Johnny na gĩko ũrutĩte na pay bill ndũkandĩke kĩndũ bahasha-inĩ ũko ũguo. Ndũkandĩke bahasha-inĩ kĩndũ nĩ tondũ bahasha ĩyo ĩgũtuĩka wasted. Nĩ ngũria mchungaji ahoe nayo. Yu hai harĩa mekũnene nĩguo tũhoe. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, tuoka mbere yaku Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku. Aha mũrirwo na Mwathani ũkĩrwo andũ mangĩgoka makũreheire gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani ũkamũkĩra. Aya mare gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, amwe mekĩrĩte bahasha na makoya igũrũ, angĩ maikia na thimũ, na Mwathani tondũ ciothe nĩ wonaga, aya magagwathĩkĩra mageka ũrĩa wathanĩte. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana ũmwe wao na kũmarathima
na mwathani kumeka uria wiranĩire. Tima tware gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩhingũra ndirisha cia igũrũ ũturĩrie kĩrathimo gĩaku. Mwathani ndahoya ũmahingũrĩre ndirisha cia igũrũ, ciĩtĩkĩre biacara ciao, ciĩtĩkĩre mawĩra mao arĩa mandĩkĩtwo, ciĩtĩkĩre Mwathani ciana ciao iria iramatũmĩire na mauga matikũrĩa ciothe nĩ mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩtĩkĩra kũrathima kĩrĩa kĩngĩ kĩratigarire kana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na icio ingĩ Mwathani, nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na Mwathani ũmongerere, Mwathani kĩrĩa maruta this time gĩtigatuĩke no kĩo marĩrutaga, ũmongerere, nĩ tondũ Mwathani mũndũ ahanda agethaga more than the seed. Twahoya matungate no meke wega, nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, tuoka twauga wĩ mwega Mwathani, tũgũgwathĩkĩra na aya me mbere itũ nĩ magwathĩkĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ũgĩtherie na ũkĩrathime, gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani kĩrute wĩra ũgũkũgocithia na ũgũgũteithia, nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũigue tũgĩkũhoya tũgĩgũcokagĩria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wale ambao wako na shukrani tufanye haraka haraka. Wina ngatho, you've done it through the week, kana wina cio haha umuthi etikira guka. Wale wako na shukrani, yes. Karibuni, karibuni, karibuni. Nigoria ela juguna bitikere guka. Juguna. Ituhoe. Twagucokeria ngatho Ngai witũ. Twambararia rĩtwa rĩaku rĩu Ngai ithe witũ. Mathaa mama mwaraho Mwathani ni ũndũ wa andũ aya moka mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Aya Mwathani wĩkĩte maũndũ manene, ũkaweka maũndũ mega Ngai, magakenia ngoro ciao Mwathani Ngai ithe witũ, nao magatua itua rĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ harĩ ũhonetie mararĩ arwaru Mwathani. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ harĩ biacara itheremete Ngai, nao makaigua wega no magũcokerie ngatho Ngai. Kũrĩ angĩ Mwathani Ngai ũmekĩte maũndũ manene, kũrĩ andũ mararĩ na macira kana mũndũ ararĩ hatĩka-inĩ Ngai, nayo ũkamũhatũra Mwathani, na nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani gũgũcokeria ngatho. Twagĩkũthaitha Mwathani twĩnyihĩtie ma ũtuĩke wa kwamũkĩra ngatho ici, ciamũkĩre Mwathani Ngai ithe witũ, na nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũmarathima Ngai. Ithiĩ ikarute wĩra waku, igateithie ndungata ciaku Mwathani, na nĩgetha Mwathani hingo ĩngĩ Ngai matikanariganwo nĩ gũgũcokeria ngatho Ngai Baba. Gĩtuĩke wega no marathime Ngai, nĩ twahoya o thĩinĩ wa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Deacons, mko wapi?
yake tigwerana ndarigicĩirio nĩ ngoma mĩnyororo ya gĩkuũ macio nĩkĩngĩandeithirie gacoka igĩta thikĩrĩria ũira wakwa mũndũ ũtarĩ na kĩndũ niĩ ndarĩ na riri Ngai yake kũiguĩrana ndarigicĩtwo nĩ ngoma mĩnyororo ya gĩkuũ macio nĩkĩngĩandeithirie gacoka igĩta Yale mudo mwega, Ngai watigwirire ndagithondekagia Orarona ciariaga, wake wakinya mega Ona gatwaro kanitha, twaimagagie kũrĩa Gũcama Ngai gwĩcama, ũmũthĩ ũngĩtũria Ona atarĩ kwĩrĩrwo, muoyo nĩ kaba kwa Ngai Igerero nĩ ciariaga, Wake wakinya mega Ona gatwaro kanitha, twaimagagie kũrĩa Gũcama Ngai gwĩcama, ũmũthĩ ũngĩtũria Ona atarĩ kwĩrĩrwo, muoyo nĩ kaba kwa Ngai Ndarĩ mwega, ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia Ndarĩ mwega, ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia Atutania maingĩ ndarĩ mũndũ mwega Nĩamenya atĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũndũ Saũlũ ti mũgarũre, Saũlũ nĩ mũgarũre Ngai mũgarũri wa Atutania maingĩ ndarĩ mũndũ mwega Nĩamenya atĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũndũ Saũlũ ti mũgarũre, Saũlũ nĩ mũgarũre Ngai mũgarũri wa ndarĩ mwega, ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia Wagatũthethi nĩ wega ndagakariganĩrwo nawe ikwĩrĩirwo ririkana kuo cia iraka iria ciarĩte mbere Wanaigua kwanunga nyama mũigana thĩitũnga Kũgĩa mbia nyingĩ nĩ wega Kwĩhumbaga wega Ndũgakariganĩrwo nĩ nawe ikwĩrĩirwo Ririkana kuo cia iraka iria ciarĩte mbere Wanaigua kwanunga nyama mũigana thĩitũnga Tiatĩ ndarĩ mwega Ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia Tiatĩ ndarĩ mwega Ndarĩ mũndũ mwega Nĩ Ngai watigwĩrĩire ndagĩthondekagia Wĩ hau ũrĩ na bahasha development mĩrehe rĩu development envelope biashara development kama kunaye. Thank you. Mwingine? Sawa sawa. Asante. Good. Oka Patrick. Oka Deacon. Patrick doke. Oka ndo ramani nane. Good. Mutugateri korigana oria watwira kwena thina muingi no mabũrũri uyu tondu tũrerire ũhoro wa National Hospital Insurance Fund. Gatũrehe thina muno na mwana wa muthuri utugire thikũ nyingĩ ni iria tũrĩte thibitarĩ na atũire arĩhĩirwo nĩ National Hospital Insurance Fund. Rĩu ĩno cerero rĩ ndiũĩ nĩ anakũ. Rĩu ĩtũmĩte nginya mwana wa Patrick 200 ma kĩndũ na tene rĩ ĩyo ĩrarĩhaga kandi ĩrarĩhaga nĩ karĩkia kana tiguo ĩrarĩhaga ciothe. Rĩu mwana nĩ ararirwo ikare kũu. Mwana arahirwo rũtha ena wiki 2 Mwana arahirwo rũtha ena wiki 2 nĩ ũndũ wa SHA. Ndiũĩ nĩ SHA kana nĩ SHE. Ndiramenya niĩ na ndingĩmĩenda. Rĩu ndiramenya andũ arĩa mathiaga maka make law nĩ matwambe mababanue haha. Our people are suffering for nothing. Na okorwo nĩ ndĩraiguo njiguo wega andũ aitũ nĩ mara suffer for nothing.
sadira tutaidia at this particular time. Na nikio mwana wa Patrick Vitali Kenyatta. Vitali Kenyatta. Na hiroro da Sunday. Umuthi ni Sunday. Ari okugwa komete. Na ne hiroro da. Na no menya kwina andu aingi muno ona mwana no ucio kurigana na uria ahana ni mwana wa kumenyerero ningi ona no agirira thina kou uka tonya muko waku kindu kirito kindu kiega tuone kana ni tukwena mbeca mwana ucio aume. Again, I'm appealing to these people aria magekoro mena hoti wa gutuma tuone msaada mwana witu me Vitali okora na mundu ngimenya tungeria nake kadi yaku ni yako woire kibandiko udura nagira mero magotohe uteithio ni megotumena tweti uteithio mero ni twathira Nancy tutiona ana Nancy ana tutiona bas tonya muhuko tuke haha makaba tocerero mwana witu aume Kenyatta ma mwana witu aume Kenyatta ma kujeni simameni na nyinyi tohe naba ikarani vitoya naba ukirai tuthi na mbere tuthi na mbere roibo ona nyinyi muke Ada naba no okay ada maida naba moke mekero naba haha oyone waira wakwa mundu tarigana tare nari kaya ke kuigwerana nari gisetone kama menyoro ya yeku nasi nditika deidi sose ikejora ikereria waira wakwa mundu tarigana tare nari kaya ke kuigwerana nari gisetone kama menyoro ya yeku nasi nditika deidi sose ikejora tete mwega yale mudo mwega negai watigwirire ndagithondeka kiagira tete mwega yale mudo mwega negai watigwirire ndagithondeka kiagira tureka kaundu gatari extraordinary wewe wenda gutuma mbeca uko urugame haha utume simama hapa utume deacons on duty Gladys tunataka kujua ni pesa gapi imefika uko wapi coordinator Gladys utatuambia kuja hapa wenye wanataka kutuma kuja tuwekee hapa extraordinary Gladys tunataka kujua ni gapi itatolewa. Very good. Haya namba iko hapa. Jaza weka namba hapa lakini unawekea hapa wakigogona. Wekea hapa. Mtoto wetu lazima atoke hospitali. Uka haha, ule wale wekera namba ni okekerera haha. Udoke special. Kuja kanyaga hapa kwa madhabahu. Na Ngai agikuona gikoguo arorwa na aria mendaga andu mature thina-ini ithuĩ tũtigũkwene tũgũtũra muoyo kuja wa kigongona weke hapa wa kigongona tuendelee Rock
Ngai Ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka kĩagĩra Ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka kĩagĩra Ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka kĩagĩra Tũgũtania maingĩ na rĩu mũndũ mwega nĩamenyaga atĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũndũ Saũlũ nĩ mũgarũre Paũlũ nĩ mũgarũre Ngai mũgarũri wa ngoro Kama unataka kuweka Gĩtaũ ina bai haha no urekera tu ukinyagire ha mathabahu-inĩ ikira namba ino haha ikira haha ũguo gukinyagithia haha ũguo ri hena hinya wa kĩgongona hena hinya wa kĩgongona hena hinya wa kĩgongona Gladys your sacrifice no arehe already Ngai na higie thank you no anyandikira your sacrifice mwathani ni amiona arotuika wa kunina mathina macio mothe ngomarareha in Jesus name. Therefore we want to know isigana arafu pass kidogo. It is over 250,000. Now ogena na benori no koro hena mundu ugenda atuteithie kana kiri ndukarege andika na beno hado angĩkorwo we na nĩ njugaga ndũkahithe irathimo ciaku andũ manaruta indo na makandũmĩra message wenda gũtama itemi na itungu na inoru tuma geria mwathani witũ mugerie tumeona ũrĩa Ngai ekagĩra ndungata ciake tuma noko ndũkwenda kũmenya kale ni sawa Mungu ajua nitumie message ama nitumie jina yako hapa Mungu ajua hiyo yote. Asanteni. Kanisa rugamai. Deacons. Let's pray. Nitwagutia mwathani na twagucokeria ngatho ni tondu wi muthingu ni thengiũ ni tondu wa gutuhotithia kuruta icunjĩ thiini wa kanitha yaku mwathani twaciamũrania na iria ingĩ ciothe mwathani nigetha cituĩke cia kuruta wĩra waku andũ aya aku mwathani ni twaria kĩrathimo igũrũ ya wĩra wao mwathani biashara ciao kũrĩa mandĩkĩtwo family ciao mwathani ni twahoya Ngai wega waku mwathani ũromakinyĩra na ũromaigana ni wega ni tondu wa nginya arĩa othe manyitĩrĩra Patrick mwathani ni twahoya wĩtĩkĩre ũkirĩrĩrie kũmarathima na kũmeka wega nigetha mwana ũcio mwathani atuĩke wa kuma thibitarĩ tũrathima ithuothe ni tondu tũrĩ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ tũhana tũcokia ngatho amen. God bless you. Mwathani agocwo he maũndũ mekũriganĩrĩte andũ a Mwangaza district macamanie thutha wa gĩthomo Musamalia board macamanie gũkũ kanitha-inĩ harĩa thutha after this service aida waka tũgwĩta our chairman. No matangatho manini ũndũ wa mbere nĩ kũmwĩra thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũteithia mwana ũcio nĩ witũ na Ngai amũrathime na ngwenda wĩhũre rũhĩ nĩ tondũ Ngai nĩakwendete ni mũramakia rĩu nĩ rũhĩ urehurira ta wihurira rwaku. Thank you na maundu meri health board mũngĩmaga gũkũ mekũrĩa Jakaranda na patron witũ nĩ aratwĩra ũguo andũ a health board mekũrĩa Jakaranda makĩruta wĩra mũnene mũno wa andũ a kũrĩa Jakaranda koguo Ngai twatũrathime na atuĩke wega tũmaririkane mekũu makĩruta kũrĩa andũ maroka kiafiu ya Kisua tondu kuria kwina dawa igira heno cia free koguo Ngai twatũteithie andũ a missionaries ara meguku twarikia githomo moke ha praise and worship niguo tubangane na bathie no haha na mundu kwenda guthie bathie haha
nĩ gũtũkua. Missionaries mũke haha nĩguo tũbangane ũrĩa tũgũthiĩ kĩwanja after this. Ageni aitũ arĩa matũcereire mwathiĩ kwanyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno. Bwana Ndwati na family yanyu yothe nĩ twakena na mũcoke tũmwĩre tondũ nĩ twendete ageni. O tũrĩa mũraona haha tũugĩte atĩ Oasis of Love mũtigo o ũguo na our vice secretary rugama, you take them or you do the necessary. School, the Horwa school, we are having our chair here, chair rugama. Recruitment ni hadi na bere na department ya chair, school ni hadi na bere na we are set. Turaugire mweri 15 tugiuka Thanksgiving. Tuweka Thanksgiving mirago na matirisha. Ihorito mirago na matirisha. Tiga otheneka niko sharia sukuru ya junior secondary. Iko hapa. Kwanza mzuri. Masomo ni poa, bei mzuri. Kuja uone. Kuja utest hapa. Iko sawa. Acha kusubuka. Ilo kiuria sukuru. Na hivyo uko neto wako benya. Na at least mwalimu naye athondeka kinya kidogo ito commission kidogo. Ikihewa andũ a gũkũ. Acha kusubuka hapa. Utasikia grade 6 watapita wote. Hata wacha tu. Mrs. Wai wanajua. Hapa masomo ni ile quality. No. Kwa hivyo director wetu wa umoja the winners circle niturahingura fegi ni yahingurwo Saturday tire bata tutire twikobithio ndikwenda kuhura andu aria megukwa fegi na ni uhoro that na 20% ni ndageria kumihura muno na andu Ngai marora ni kundu akwago umenyo niturahingura fegi ya posa umoja wedani Saturday andu maritwaraga hau na ukaheo na 1% equivalent to 12% per year Saturday andu umoja wedani athĩnĩka nĩkĩ ũtinde fegi ũrio wĩtagwo atĩa kwĩtio logbook ũkĩotaho haha nĩ hega kaira gaitũ gokĩte getagwo sako kana kuja yetu inakuja tena mũrathimo nĩ Ngai na mwĩke wega mũthiĩ na wega nĩ mũgene irathimo cia Ngai wega wa Ngai ũmũigane mũtungatĩri nĩ atũhunjĩria wega tũtikĩmũ appreciate agoka rĩngĩ tutarĩ na kĩrĩa no ndũkari ũhoro wakwa tondũ wathiĩ bote na wauna koguo agoka rĩngĩ nĩ waigua tini ndauga agoka rĩngĩ na nĩtũgakena nĩtũgacokia ngatho atongoria arĩa matũtongoria ũmũthĩ nĩ andũ aitũ anga maigua handũ hena C kana C ĩti hega rũhĩro wao mũtikĩrũgame Kei tũhoe twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire warĩithia ngoro citũ gwĩkĩra ngoro citũ gĩkeno tũkĩruta tondũ ithuĩ na indo citũ ciothe tũrĩ aku twagũcokeria ngatho mũno Ngai na twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ tũgĩthiĩ crusade ona wikire rĩ mbere itũ tweiga moko-inĩ maku Mwathani wĩororaga Isiraeli wotatũmaga magũrũ mao matindirũke twagũthaitha ona ithuĩ ũtũrore no tũmenyerere tũkiumagara na tũgĩcoka gwitũ mĩciĩ tũgĩthiĩ gũcaria Mwathani ũgatuonia njĩra tũngĩona na tũgĩcoka tũgacokaga na mĩtheko tũgĩkũgocaga na ciana citũ iria ciĩ mĩciĩ Mwathani ũcimenyere na ũcigitĩre watuhe chance ĩngĩ gũka Sunday no tũgoka gũcokeria ngatho Mwathani kũrĩa kũngĩ tũgathiĩ tũthiĩ twĩna gĩkeno tondũ twathiĩ mbere ya Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku thiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria Mwathani ndũgatũtigithĩrie nĩguo tũthiĩ tũkĩhananaga nawe o mũthenya ũgĩtũharagĩria nĩ tondũ wa gũcoka gwaku na rĩu rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo tene na tene ona mwana ũcio wĩ thibitarĩ twahoya ũteme njĩra nĩguo ahote kũinũka ũteme njĩra Mwathani no mũhutie twagũthaitha whatever is the problem because you are able to fix issues Mwathani wĩtĩkĩre gũthondeka ũũ nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku
nĩ tondũ rĩ mwĩhokeku Mwathani no twĩrĩte tũkũmenyithagia mathĩna maitũ nawe nĩ ũrĩ iguaga. Nĩ wega Ngai ona arĩa angĩ mena mathĩna na Mwathani ithe witũ amatũi matinona chance. Mwathani twahoya ũtũririkane na hinya waku wa igũrũ na ũhoti waku ũtũririkane Mwathani, ningĩ ũtũmenyithie ũhoro wa hinya na watho ũrĩa ũtũhete rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio ũhotaga maũndũ mothe. Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũthiĩ mbere, Ngai aromũtongoria, ningĩ amũheage thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo inyuothe mũtũre mwendete Ngai na mũtũre mũmwĩhokete, ningĩ mwĩhoke mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ. Kĩrathimo gĩake kĩmũrorage, kĩrathimo gĩake kĩmũtugage, kĩrathimo gĩake kĩmũthiĩ mbere, kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise and worship. Tutongorie kwa usokia festival. This first December Sunday at PCEA Sosiani Church, hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, our chairman, Elder Patrick Karanja, and the PCEA Sosiani fraternity, we praise. The word of God will be brought to us by the servant of God, Evangelist Amos Mutemwa. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Ota ota